Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti rweke tũingĩre ndereti ya ũteti ĩrĩa tũgũkorwo na mũmbunge wa Tetũ etagwo Wandeto Geoffrey Wandeto nĩ twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ikorwo na kĩũria kana woni handĩ na njĩra cigana no ngĩnginyĩra nacio no thi harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩ hau live ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yakwa kana kĩũria kana woni wĩnaguo no nyandĩkĩre yakwa ya kawarundi nayo haha na no nyandĩkĩre kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa official ya gũkũ thĩinĩ wa studio ĩrĩa nĩ 22488 na mũndũ maingĩ matũkwaria megiĩ ũhoro wa bũrũri o ũndũ ũmwe na nginya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ na kwanja we mũikari wa Tetũ nĩngũkũhe kanya ũrie mũmbunge wanyu kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũmũria kĩgiĩ ũrĩa mwamũthurĩire na kana nĩekĩte kana ndekĩte no rĩu ngwamba kũmũria ciũria na niĩ njĩtĩkĩtie kũgeithia mũndũ nĩ gũkorwo gwĩ kwega na no mba kũgeithia mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Ciro Kimani wa Poli Kitaraza njĩra akũgeithia ũtũkũgeithia nĩ arerorera harĩa arĩ kũrĩa mwena wa Kabati ta njĩra tĩrĩ Muhesh good morning good morning. Kumera tiri gaidio hana atia. Ndi na uru. Thank you muno Njoroge ni tondu wa mbere wa gwitwo ceceni ino itu twendete muno ya Inooro TV. Ndakena ni gucoka ni juni jikarite mweri umwe kana iri. Iteriga na ujitikirie nyanjie na kugeithia eroreri aitu othe a Inooro TV aria mari guku aria mari diaspora na makiria geithia andu akure gwitu Tetũ tondu gukira goyanageria okayo andu atetu ndimageithie othe na nie ndire mugeni hario ni andu tutwarante nao rugendo ru na to miaka eno etatu makoretwo mathurite ona mbere yo na nituthiete tuonete maciaro ma kunyitanira gwitu kurutania wira hamwe na ngucia mamwe ma maundu macio mo tukorwo tukiaririria thiini wa tabarira ya umuthi haya riu ri kuratukire mwe mikora kuria Mbunge guti undu mwikaga muri mukoretwo mukiheo ni muheo nginya milioni 10 nigetha muhitukie andu na kana hiria mwika miti-ini ni mwandikaga committee favorable ni mwandikaga report favorable kana report cirenderera mundu aikorwo ni mwane okanyamo ningwenda kwamba kuigwa ni waku wigi uhoro wa meri ya president iria eriga kwaria muthenya na meri iracokirie wega muthenya wa Jumatatu nima Njoroge Mbunge ni koretwo ikihurwo muno wiki ino itongoretio ni president akoretwo ari umwe wa aria magoto makiari horo wa ungumania thiini wa Mbunge na prime minister uria wari wa tene Raila Odinga onake ni atonyetio horo-ini ucio nake akanjia kwaririria muno no ndigenda kuga atiriri na ndiukite ha kuruirira Mbunge to no undu umwe njugaga twagerie tweheria twitaga blanket condemnation kana kuhura andu othe iyo rakwira gwati kiamia kimwe ciragwo ciamia ciothe ni madiranda kuga ati gutina mikora Mbunge ni uhoro wa ma ni njui ni kuri andu Mbunge ye andu ra mathuragwo maumite background ciothe cia mithemba yothe kuri andu a wash kuria kuri andu a mihiriga yothe kuri andu a kamari kuri andu a dawa kuri andu makoma maumite na kuri ahuria biacara ega na kuri arutia wira ega no njuge gikundi kiria kinene kia Ambunge kiria kinene na nie ndi umwe wao ni andu ara mokagira kiroko tene magathie wira kuria Mbunge makageria kwaririria bũrũri makageria guthurima mawatho makageria kurugamirira andu aria mamathurire na haria ni ndironire hena gatithio ni uhoro wa kuhana ta munene wa bũrũri arauga ati ni Mbunge yothe njuru na nikirona ira turariririe mujadala uyu muno bwana Njoroge na ira ndirari mujadala ndiatwarire speaker wa kuga Mbunge irugamio nigetha yariririe uhoro wa ungumania ona gutuka ndirakora hari Mbunge onake uraye na mujadala o tocio uguo mujadala yothe iranyitithanio na nie ndindira wa mbere kwaririria na gucokeria president maundu megie maundu mayarauga ma ungumania undu wa mbere wa ndingenda kuga ni ati aikorwo kuri mundu wikaine ni ng'ania nio maroire ciringi milioni 10 twagerirwo gutindika andu acio nio magi gutwarwo igoti-ini na manyitwo tondu Mbunge ndari immunity hari watho no tungeje kuhurithania kwana tari kuhurithania Mbunge na raia ona ndathie gwakwa Tetũ andu akwa marugaga uyu muiciro wa milioni 10 nioka na ni reke ngikwire Njoroge wagithi ni mbeca ta icio ni ndacio na handu ni njiguaga ng'ano icio ati kuri mbeca icio ikoragwo Mbunge no ni ndikire mundu munini kuria Mbunge ndihingo the first time tuigua mbeca kaigi ikoragwo kuria atongoria aria nene no ni ndiraikatia ni ndacio no ndathie Tetũ andu mariciragia atiriri ndina milioni 10 ngue ukuwete tareke njurie kai ranking members makona advantage kumukira inyu mwe first timers
ndiũ ino riu ri andu acio ni kaingĩ ni ukoraga tradition ya mbunge ciothe cia Commonwealth ranking member kaingĩ ni ukoragwo ringi hetwo chairman wa kamĩtĩ handu ni ukoragwo hetwo gutongoria haha na haria iyo ni kawaida na to mbunge ya Kenya ika no githie mbunge ciothe cia Commonwealth na cia Ruraya uguo niguo guthiaga uguo kaingĩ mundu mugeni thiini wa mbunge ukoraga rimwe na ni ndetora ekatia uracionera magatheti ni taki uracionera magatheti na andu ari angi na nikio ndiraugire tutingĩtĩkĩra uria tugaga na githungu we throw the baby with the bath water nitwambe tweherie mai ma gĩko no tutigie tutigie mwana tondu rutha ici turahurwo ithuothe na njugu memwe ati ithuothe turi haya what about the integrity of the house bunge yanyu kuratika kwina maundu maingi muno ndathani wa gwetani kuri andu makao wash ni gukora andu makao na ungumania ni kuri andu mathiaga ka biashara na kuri andu mathite gutungatira muingi how do you navigate nigetha mwananchi agunike na the 13th parliament kana bunge as a whole ni ndikoroka bunge Njorogeri ndokaga ta mubunge wa Tetu na thia gwiciria maundu ma andu a Tetu uria ndingimaririria thiini wa mbunge ya bũrũri uguo hingo ciothe ngithurima watho kana ngika wira uria wothe ndutaga ndiuragia atiriri andu atetu mangiteithika atia mangiteithika ni wira uyu atia no ni uhoro wa maundu ma mothe ni mathiaga na mbere kila mundu endaga ta mbunge kuria ni kwimenya warehirwo ni ki kuu nie njiraga andu ni ndiarehirwo ni gwetha mbeca mbunge ti ati ndari nacio okay no ndikao kanyamu gaki ciaku ciana family ndungiagire ona kwa ikarire muci ona kwa ndaikarire muci uguo ni ndokire ni tondu wa ritana ria gukagutungatira ki gukagutungatira andu atetu na nikio ndokira nie kio nikio ngeragia gwikira ngahuthira giti kiu hetwo na uigĩrĩrĩki ucio hetwo nigetha nyone ndingihota kuhang'ira andu atetu mone gathitima mone kabarabara mone cukuru mateithike na kaundu gaka ki na karia kangi no haria ndingenda kurikiriria ni kuga atiriri bare no ira yumiririe ri iri na kaundu turona tatumbĩkĩirwo kiihu tondu bara no ya kuhura ambunge horo wa ungumania ri iratwara na bara ya kuhura kigina giki gitu gitagwo ya CDF kigina giteithĩtie muno iratwara na bara ya kuhura na kigina giki gĩa uthondeka mabarabara na tukona atiriri tari handu ha gukinya handu ku weekend mbunge biu icoke itunyo igina ici nigetha mbunge no athiagire guturia maru hari munene wa bũrũri kana hari minister nigetha aheo ki aheo uteithio no ninge njuge atiriri ona o mbunge ri iri ona blame twakinyire haha atia twagirwo gitio atia ni executive kinya gututika turitagwo mucemanio tugathomerwo mugitagwo ici kamera ciroreire twakinyira hu ni tondu wa riri amwaitu manauga mbunge kwanza ino iri kuo iri na undu iranyitana na thirikari kaundu gatari kega tondu mbunge yuko iri independent na thirikari yuko independent niko citagwo the three arms of government no ngirora judiciary ni ikoretwo ikiruhera independence yao muno mahutagio makaruga ona executive ni ikoretwo ikiruhera independence yao muno andu ara mahanaga ta maikirio muhuko ni mbunge uguo turi na wira na speaker aitu na atongoria itu aria kuria mbunge turi na wira wa kuruta mbunge kuma ukombo-ini uyu wa executive tuikitio muhuko nigetha twajie kuruta wira wa bũrũri nigetha twajie gutua matua na ngoro citu ti uria twerwo kana uria kana circular iria yumire kana watho wa kiama kana maundu ta macio matuigua kuria mbunge haya treke njurie ni watho gutari kana ni kurumirwo tarumagirirwo kana mawatho maria twina mwatiganite kuhana ungumania either mbunge kana executive kana guothe in the public sector na nginya private sector ungumania niguo murimu uria munene uria urite bũrũri uyu miaka 60 kuma twaheo wiathi gitumi kiria turi haha ta Kenya tugitigwo ni mabũrũri ta Singapore na Korea maria twiragwo twari hamwe hingo ya independence ni kindu gitagwo ungumania na njugaga bũrũri uyu kiria ikoragwo twina kio ti unyihu wa mawatho Njoroge ungirora mawatho maria mari kuo kuma penal code mawatho maria mari kuo ma anti corruption gutire handu tukoragwo na unyihu wa mawatho kiria twagire ni wendi wa kurumirira na kuhingia mawatho na ungumania Kenya ri ugacagira niki ugacagira tondu wa riri ni twakirietire system yoria mungumania ahotaga kumenya uria agwiteithia reke nguhe example Njoroge umuthi ungiia ri unyitwa ni EACC ri kana kugia investigation ri DCI mao kugira Friday ndetiguo ira etagwo kamata ukagirwo Friday uko wina mundu ina tubeca ri
wathi hare house yes ri ni akumenya uria gwethera kamuto na uria tuirio twega nduko mathero uko mo handu hukawa bicini okay uhura huruke ku weekend Monday ri mawakiri maku githe matikibangite ni magoko maritie na makiaragio nao makiuga wakirwo biro yaku ni ciringi milioni 1 githe itigo giketwo nacio ndurakiite milioni nyingi ukariha biro kuma ucira ri tutiri mweri wa kanana mention ya mbere January mention ya keri August mention ya 3 2027 ugathi uguo iraitagwo na githungu kicking the can down the road tugatindika niko igua kuri macira mena miaka 10 miaka 15 matari matuithanio mundu ucio ri ona mbeca iria kiyite ri githe ndakihotire guciciarithania na kire wangenia ni kanyoko ga kicking the can down the road ndagithio kihura kamukebe mateke eta mukebe koko ugihoro ugatindiko gatindiko urathio githongagio ugathongithio riu ni Akenya ona muici ni amenyire atiriri kuya on as much as ni kaundu koru ri ni njira ciakwa ciari uriro no mwaka riu twanjie kumenya uria tukuhinga njira cia riro na njira imwe ya kuhinga njira cia riro ndo wa mbere ri ni kindu kiretwo andu ametagwo prosecution wa mbere tukagiaga na tugatwaraga macira maria turamenya turi na kihoto gia kuigana tondu ningi umenya bururi uyu naguo ri no turi kamurimu kangi ukoraga njoro gia kwa ndurendwo ni thirikari ri we ni woraigĩrĩrwo ukaigĩrĩrwo tundu tu twathi kuri jaji mwega ri atuthikiria kauga ati hatirĩ na cira no undu wa keri haria hari na kihoto na cira mwega ri nao majaji aitu ri ni matigutwika ati cira uturaga miaka 10 miaka 20 kai gutangithondekwo mubango wa kuga atiriri cira wa ungumania ri urituagwo thiini wa thi wa mwaka wa mwaka umwe thiruti arikanire cira wa president urituagwo na thuku cigana mugwanja kana 14 na githindo tuagwo ni koragwo watuo tungiuga atiriri muici wothe waiya akinya igoti-ini ri thuku 365 yani cio mwaka mugima itigathire either atarekereirio kana tatuire imungicoka mwike atiriri tondu nyi muthondeka mawatho na niguo cireciria hindi raria na hindi tukumuremera mathiti no direyuria mawatho maitu muno makoragwo makigiriria kana makipunish mundu arikitie kuiya yete tungika tugiriririe corruption what are the ways kugiririria corruption ndikenekeke kana korwo is so hard ona kuigumania rutiga ati kurira thitango kana wendekithia kurira thitango ikorwo nginya ni hinya muno kungumania ati nginya ngoni kana mutaka wetio turamu 10 no nginya urehe 10 deterrent ira nene kana kigiriria kiria kinene kia andu kuiya ri ni mundu amenya maciaro ma wici umuthi uyu ko andu aria maiyite othe mari njera ri reke ngwira mundu angiciragia kuiya ageciria riake ri no toru meciria wikaine bururi uri nio tuonaga na makari manene nio tuonaga maraikara wega nio maturaga kuria TikTok na kuria kungi makionanagia utonga wao kinya mwanake munini na muiritu munini utari waiya aroria kandikwo ri aroria gatonya thirikari-ini ri aroria gatonya handu angihota gwika atia kuiya tondu uici ni wagacirithirio muno na andu aria maiyaga na andu ameka maundu macio nio tuonaga tari o ruru model thiini wa society haya mundu rajira atiriri mundu rajira etagwo Michael Wairia aranyandikira kugerera haria YouTube arajira geithia mheshimiwa wa Deto amefanya kazi safi and he is representing Teto very well iyo niyo derwo ni engineer mwega witu ucio ni engineer ni engineer na ni mundu mwega muno na ndero kugeithia na andu ingi muno no tajira atiriri muthenya wa rucio mutongore wa kama kia DCP na ni ngucira we ni tanyonaga we affiliated muno cio wa Rigathi wa Gachagua ni aracoka no nyende kuigua your reaction agicoka muthenya wa rucio na mehariria manyu mahana atia hihi thank you oguo uga rucio mweri 21 thaa thita munene witu Rigathi wa Gachagua ni agakorwo akiuma bururi wa America acoke thiini wa bururi wa Kenya ni muyabangite guikara bururi ucio wa America mieri ta iri nigetha aikarania na Kenya aria mari kou na nigetha kinya athondeke thiriti na andu aingi matiganite thiini wa bururi ucio wa America no ni tondu wa ithurano ici ciranirirwo ni IEBC cikahanika mweri 27 wa 11 na nwi twina ithurano makiria ma 28 akora ndirahitia kuma ite cia MCA ite cia MPs na ite cia senator na gite kimwe gia senator na nikio araugira ni akwenda kurugamia thabari yake nigetha oke anyitane na athiritu aria ake thiini wa mungethaniro uyu unyitanire nigetha ithuothe tuhota gutindika ndama ya gutigirira ati ite ici 28 cirekwo by election ino ni tukwata kunyita nyingi o ria twahota ngarite iria kitariria ni igite mathina maria
mamwe ma Gachagua gũkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ kuma rĩrĩa athire nĩ mwakirire inyuĩ mũngĩrwo atĩ mũkoragwo mũrĩ mwena wake nĩ mwakirire atĩ rĩu ona gũka kũhuhĩrĩria thagiri horu nĩguo gathirĩgĩrĩte ha slowed down na gĩucĩrĩ ndacaria kiugo kĩega gĩa kweria gũtarĩria ũrĩa kũhana. Ndigwĩciria nĩ ũhoro wa ma na ndigwĩciria ona kau nĩ kaũndũ koru. Wa mbere ndikwenda kuga nĩ twakirire no njuge atĩrĩrĩ station ya Rigathĩ wa Gachagua kana iratũ cia Rigathĩ wa Gachagua niĩ ndingĩenda kuga ta Wandeto no hote gũcitonya. Mũthuri ũcio ũngĩrora charisma yake, ũngĩrora mwĩkĩre wake wa maũndũ, ũngĩrora mũbangĩre wake wa maũndũ, arĩ igũrũ mũno. Ithuĩ tũrĩ arutwo ake, ithuĩ tũrĩ kanda ciake cia moko. Ũguo kaingĩ nĩ mabundi angĩoya karũtha mwaka wahota kuona ũgĩthiĩ kahora. Ũguo bundi witũ nĩ aracoka na nĩ ũkuona rĩu bathi itũ na nyũmba itũ ĩkĩanjia gwĩka atĩa ĩkĩanjia gũteng'era. Ũguo kaũndũ karĩa kangĩ marauga nĩ atĩ oka rũciũ mahota kũmũnyita na kau nĩ kaũndũ tũngĩenda kwĩra thirikari itũ tondũ nĩ mwamenya bũrũri ũrauma thĩna-inĩ ũmwe ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ na ndiũĩ nĩkĩ thirikari ĩno ĩtarathoma na maũndũ marĩa yonete kuma maũndũ ma 2024 ma protest, maũndũ ma tũrarĩ namo ma Sabasaba na maũndũ marĩa mangĩ tuonete mwaka ũyũ kũrĩa ciana makĩria maigana rĩmwe rĩa gwĩcia 50 ciũragĩtwo. Tũtikwenda ningĩ kwacokia bũrũri maandamano-inĩ tondũ reke ndĩmwĩre Rigathĩ wa Gachagua angĩnyitwo nĩ muoya andũ matingĩkira. Twarie ũhoro wa ma Njoroge wa Gĩthĩnji na tiko insight andũ. Ũguo maũndũ ma gwĩciria kũmũnyita ndirona nĩ atĩ ekĩte mũru ũngĩtũma anyitwo. Ũguo nĩ arekwo oke na ũndũ ũyũ wa thirikari naguo gũtuĩkaga atĩ mĩcemanio yothe ya mũng'ethanĩro ya gĩũteti yothe rĩtũngagwo na tear gas na mbara na maũndũ ta macio. Ndigwĩciria ĩyo nĩyo njĩra ya gwaka democracy ona ndigwĩciria ĩyo nĩyo njĩra ya kwĩharĩrĩria harĩ gĩthurano gĩa 2027. Ũguo tũrie Inspector General wa borithi please rũciũ nĩ gũkaumĩra andũ makĩria ma 20,000 ngĩciria andũ marauma Naikuru, marauma Nyĩrĩ, marauma Meru, marauma Narok, marauma Kajiado na arĩa ingĩ magakorwo makiuma gũkũ mũciĩ witũ wa Nairobi no othe magakorwo kũrĩa kĩharo kĩa ndege nĩgetha othe marĩ iga gwĩka atĩa gwetera mũthamaki wao. Ũguo tũrie thirikari tũheane security, tũtikwenda VPD harĩa, tũtikwenda riots, tũtikwenda ningĩ kũigua ningĩ andũ nĩ magurarire, andũ nĩ mahũrirwo, andũ nĩ makuire. Bũrũri ũyũ tũrenda thayũ. Haya kĩrĩa kĩngĩ kĩrorio kũratikaga atĩrĩrĩ kũrĩa mbere north kĩama kĩa DP na nĩ kĩa Justin Mũturi onake no wa mwena ũcio wa Rigathĩ wa Gachagua kana mwena ũcio wa opposition nĩenda kũrũgamia mũndũ. Kĩama kĩa Jubilee onake nĩ kĩenda kũrũgamia mũndũ na kĩama kĩa DCP nĩ kĩenda kũrũgamia mũndũ na kũratika kwĩna DCP ĩrarũgamia mũndũ retwo Mbũi nayo DP ĩrenda kũrũgamia mũndũ retwo Newton Karish na andũ acio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũturi Justin Bida nĩ Mũturi na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ maroneka tarĩ athiriti hakuhĩ. Kwĩna ũhoro wa gũthiĩ kana mwena wa mũng'ethanĩro hingo ciothe rĩ ona ũngĩrora ithurano iria icio twaneka rĩ o kĩama kĩrũgamagia mũndũ wakĩo tũkĩanjia tondũ ndũngĩgiria kuri andũ aitũ kuri andũ a kĩama kĩa DCP na nĩ marenda kũrũgama, kuri andũ a kĩama kĩa DP nĩ marenda kũrũgama, ona kuri andũ a kĩama kĩa Wiper na no marenda weka atĩa kũrũgama higĩte ta kĩu kĩa mbere north na ndũngĩgiria candidates cia ciothe marũgame. Nĩ wĩra witũ kana nĩ wĩra wa principals aitũ kana atongoria aitũ kuona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa gũikaire rĩ nĩ njĩra ĩrĩ kũraithi ya gũtigĩrĩra atĩ ũmwe witũ nĩoya gĩtĩ kĩu na kũrĩ maũndũ maingĩ mekagwo nĩ gwĩkagwo opinion polls ũkamenyeka we wĩna ngumo nene kũngĩra na no tũikario thĩ nĩ atongoria aitũ twĩrwo atĩrĩrĩ handũ ha ithuĩ tũgayane gĩtĩ gĩkĩ gĩthiĩ na rĩngĩ na andũ arĩa tũtarenda rĩ reke niĩ ngũtigĩre nĩgetha wĩke atĩa we nĩwe wĩna ngumo. Ũguo hena mathaa ma gwĩka wĩra ũcio tũtirĩ tũrakinya kũneana marĩtwa harĩ IEBC andũ arĩa mararũgama harĩ still na time. Okay, ũguo reke andũ thaa ici maumire kĩharo no ndĩnama atĩ nĩ very likely hakuhĩ igana kwa igana no njuge atĩ kũrĩa mbere north tũrĩkorwo twĩna candidate ũmwe umĩte ĩrĩa tũreta mũng'ethanĩro ũnyitanĩte kana akwarĩ kwa umĩte DCP ũguo nĩguo tũngĩenda, akwarĩ kwa umĩte DP, akwarĩ kwa umĩte harĩa atongoria aitũ mariuga ũyũ nĩwe ũcio nĩwe ithuothe tũkaharũka kũrĩa mbere nĩgetha twĩke atĩa nĩgetha tũmũhũrĩre ndebe. Haya kwĩna maũndũ mararĩ nenda-inĩ mũthenya wa ira atĩ kwĩna ngucanio gatagatĩ ka rĩrĩ arĩa a mwena ũcio wa mũng'ethanĩro amwe marenda Matiang'i arĩa angĩ marenda Kalonzo na ũndũ ũcio nĩanjirie kwĩyonania ta gũkũgayũkanio kĩrĩma gatagatĩ-inĩ ka kwenderera Matiang'i kana kwenderera mũndũ wĩtwo Kalonzo Musyoka. Again niĩ ta rĩu ũguo rĩ kono njũrio candidate wakwa nũ rĩ
na ndiĩkĩhitho na haha rĩ candidate wakwa nĩ Rigathĩ wa Gachagua arũgame gĩtĩ gĩa president arũgame gĩtĩ gĩa president okay ucio nĩguo mũrũgamo kĩ waku ũguo chuo nĩguo mũrũgamo wakwa ndingĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ rĩ nĩ ũkĩuga makiuga candidate ũrĩa mangĩ prefer nĩ Kalonzo Musyoka na gũtirĩ mũndũ ũhĩtĩtie ona arĩa marĩ gĩthii na marauga nĩ matiangi gũtirĩ mũndũ wĩkĩte atĩa ũhĩtĩtie na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩanjagia ũguo history itũ nĩ ĩratuonia kĩanjagia mũrĩ aingĩ andũ magathiĩ makĩaragia kinya mũthia-inĩ ona ũngĩririkana Kibaki nigetha mahote marĩ na Raila na Ngiru nak othe gũtirĩ ũtarũgamaga no magĩũkĩra kĩroko makiuga Kibaki tosha ũguo reke ciambe ciumbũrane ũguo kwambe gũthiĩ ũguo reke twambe tuone nũrĩ na ngumo ĩrĩ igũrũ reke twambe tuone ũrĩa Akenya marauga reke andũ aya othe metĩkĩrio morũre o mũndũ akiuga nenda kũrũgama president no kĩrĩa ndingĩenda kũhoera mũng'ethanĩro ũyũ ũnyitanĩte tũtigetĩkĩre atĩ 2027 tũgakorwo twĩna candidate atano atandatũ mahoya makwa na ũrĩa ndingĩenda kũmoria na ndĩmaririkanie nĩ atĩ mwĩhoko ũrĩa Akenya marĩ naguo na mũng'ethanĩro ũyũ ũnyitanĩte nĩ atĩ magatũhe presidential candidate ũmwe nigetha tũtigĩrĩra atĩ thirikari ĩno ĩtũnogetie ta mũrigo nĩ twahota kũmĩingata 2027 ndenda rũgamire roho nigetha twambe twikire rohani tondũ nĩ cihanda thaa 2 cia rũcinĩ tũgicokereria nĩ tũkũrora maũndũ ma nginya ma gwaku kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tetu maũndũ marĩa wĩkĩire andũ a Tetu tarĩ na ndona ũkĩrwo thengio nĩ gũtwakĩra wabici ya Baine gwĩtwo Baine chief's office kĩu nĩ ndona cio nĩ mũndũ wĩtwo Gĩcerũ na he kĩndũ kĩngĩ ndona gũkĩũria ũhoro wa barabara andũ metarire ũtwakĩre barabara ya kĩrĩu tunabeba maiti kwa mabega hata mother-in-law wake tulibeba kwa mabega kindly tell him to fulfill no anyitai koguo ni maũndũ marĩa nĩ tũgĩcokia thĩinĩ wa studio mũikari wa kũrĩa mwena wa Tetu wina kanya ga kwaranĩria na ithuĩ na makĩria gũtũma nginya kĩũria kana ona kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kĩgiĩ ũhoro wa ũteti wa bũrũri na ũrĩa mwerekera wa bũrũri kĩũteti ũhana ũndũmĩre namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩyo ndĩ na haha nĩ 22488 ũngĩenda gũthiĩ harĩa nginya YouTube channel itũ ũndũ wothe kwandĩka hau andika ikutoke nĩ tũgũcokereria thithaka hĩndĩ gatarĩ kũraya good morning. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya mashini nene kana heavy machineries ũkagũkũ Kilima Mbogo Highways Building and Technology thukuru rũtamburitwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri ũkaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road Mũgũga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology, the power to move. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to the support of Shabiki
shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nenda kwa nyina na tajamboke. Madhani halele keruga. Nenda ulete nguo yake. Akauga nguo yake no. Nenda ulete nguo yake. Akauga nguo yake no. Ndio holi wala demo. Kwatera skiza odiaru bororo ni *812 *789#. Inoro ni mushiwa iliothe. Riu ni twacokereria na nigukurite thiini wa studio twina Mbunge wa kundu gwitagwo Tetu witagwo Honorable Owadeto ni twina ke thiini wa studio tukira riu na ndia tuingire kuria gwake mwena wa Tetu nigetha ngawe mwikari wa Tetu unjurie kiuria kiria giguteithia we mwikari wako tondu niwe wethurire mundu gwitwo riri mundu gwitwo no he mundu bakuria kiuria aranjuria atire na ndirathoma ici ndirathoma iria ci haria YouTube channel itu ya Inoro TV na twi hau live. Mundu ranjira tagwo Ndirango David ranjira atiri toria Mbunge atiriri niki kiratuma muhane tari kurira murarira president, why are you lamenting when the president mentioned corruption erigire mwe corrupt ti kurira turarira na tutirauga ati gutiri na ungumania thiini wa Mbunge o ria kwina ungumania thiini wa bururi kiria kiratumire wone andu makiamburuka ni kuhana ta urauga andu othe Ambunge othe 347 ta mokagira gwetia mahaki ta mokagira kuia bia cia raia hau niho turaugire turauga president yako aiko ena evidence ri agiriirwo guthie kuri EACC agiriirwo guthie kuri DCI ona ni kuri committee ya Mbunge itagwo Powers and Privileges Committee iria ihetwo uigĩrĩrĩki wa gwika Ambunge discipline no riu uria kuronekanire ri ni ta arageria gutuhurithania na muingi ikwira andu atetwo atiriri Mbunge wanyu ri ni muici riu ni ndathiite tu andu marionaga muici witu ni akatia nioka na hau ni horonire andu aingi makiamburuka especially andu araithie tukagira tene kugeria kuruta wira na moko maitu na kio na wihokeku ni gatutungatire ki andu ara matuthurire hau niho barera uma haya hekirio kirorio kiria ni mundu gwitukario kingarari no ni kugeria 2248 na ndamena hale kugeria Tetu Rising ororio horo wa barabara ya mau ati tuhe where we are at Mau roads. Okay, good. Ni wega njeri horo wa barabara cia mau na barabara cia mau Tetu ikoragwo ire group igiri hari barabara ya twetaga mau lot 3 nicio barabara iria ciari cia mbere na barabara icio gicunje giacio ni irekete na iria ingi ni irathii na mbere na iria ingi itaji twai tu barabara tuingi twai tu spato ingi uguo kuma mwaka wa 2024 ni twanjirie kuona ma contractor maitu makiaga kurihwo na contractor wari kuona agikinya handu akehera site no ni wega riu kuga ni kurageire na contractor ni aracokire na turadirie na kinya na engineer wa barabara iyo na arajira riu wira ni mucoku thina ura wikuo na Tetu gwika na wega andu a Kenya othe maerewe na gaka ni gathina ga thirikari no twinayo ni ati ma contractor maitu maraheo tubeca tunini agathia gaka ciumia 3 akaga kurihwo mbeca icio ingi ningi akawarugama uguo iyo ni thina na ti thina wi Tetu wika ucio ni thina wi bururi wothe hari gicunji kia barabara cia mau na cio itari cia njio
no cirio part ya contract ine no barabara ya Wandombi guthii wa Magana barabara ya Giakanja guthii hara hetagwo Muthwa-ini na barabara cia na kuria rugongo kundu gwetagwo Kanjora na Miagayo-ini icio ru ni part ya iria contract arekaga atia aracokagirira nigetha kete nigetha hote kuturikiriria no hari gicunje gya gatatu kia barabara cia Mau ira etagwo Mau lot 4 barabara ya twanaririria ha muno ya Ihithe Ndunyu Njeru barabara iyo iri igoti-ini oguo andu ara marugamagirira maundu maria maturigiceirie kana environmental aria maruagira ihoto cia maundu maria maturigiceirie na no tutaga environmental activist aingi ni mathire kuri gikundi kia thire igoti-ini na ciro cio ri kuria environment and land court kuria Nyeri na ciro cio ni rathi na mbere oguo thirikari na ndingianjia gwaka barabara iyo iria kuri na cira oguo hau nio tukinyete thini wa mabarabara maubau no tondu hari mundu ngikuritie horo wa barabara kundu marakua nginya gutukua mundu mukuo no nyende kumenya ni itura riri ku tondu hari barabara cia kera kuhitukira kigina kiria tuheagwo gia kera tau mwaka wi wika Njoroge ni turaki barabara 7 last twakite barabara 10 na ni nyenda kumenya barabara icio haria hothe tungihota guteithiriria tondu twina kigina ndi na control nakio ta Mbunge ona utukati ni ndikiigaga no ni hotaga kwira andu akera ndeithiriria andu akwa haha na haha no hari gathina kangi gatukoraga ka barabara icio cia naku icura igwe ikigwetwo ni kwagayanirio barabara icio tagwo cia kera na iria citagwo cia MCA uguo koraga ringi tutumu na kaingi tu nitunyonaga andu aingi makirizi bara tutumu ne tumefiteti tumefiteti kana kaithia gagathirira haria gakurumo tuitu citatu tumu tubara watu tungi ni twa MCA okay na riu tugindu uraka tuthukite toni barabara iria cia kwa designated cia kera iria nyingi ni tuthondekete ona imwe ni gucokera turathondekete miaka 3 mithiru tukatucikaga ki tugicikaga repair uguo no nyende kumenya icura riu ungihe mundu ucio ritwa na njira ni ku tondu igatiriri no ni gwa namba twarikia nigetha njira andu akoma muhurire nigatuthii tuone barabara iyo ni ya muthemba uriku na tuhote kumutariria ni haria ndingihota guthondeka ndingienda andu atetu Njoroge mari thina ndino hoti woria magikatia magiteitheka so long as uhoti ucio ni uhoti nguhota kumahe within watho uria wikuo tondu akwa ni barabara itari yakwa ona ndingimenda ningi ninguthi kuhoria ucuru ndingiaka barabara itari itari yakwa ona ni kwerwo ihoro cio wa lot 3 ni ndona mundu ucio ni acokera aiga kiuria kio kia lot 3 kwina barabara cia lot kina kwa etagwo lot 3 na lot 4 na lot 3 ni cio barabara icio ni irathi na mbere nicio ndauga ni irathi na mbere kuri imwe cia ndeku kuri icunje nyingi muno ndeku cia barabara icio tondu itatu barabara ta 7 8 eto nini kilomita 3 haha kilomita 2 ha oguo tumwe ni twarikire okay iria ingi ni irathi na mbere na kuri itari cianjia ndagweta iria itari cianjia ya Giakanja guthie Muthwa-ini na ya wa Magana guthie ki Wandombi icio itire cia ona itire cia kunurwo tiri no kuri imwe irathi na mbere thina ni ati ona iria irathi na mbere imwe cienjirwo igitiganirio tukoto twina bara muno na andu akena ngigeria kumatindika kumera andu aitu tutikinyaga handu tugathukenja barabara besha ikaga barabara rai na tumara mure riu ningi ni atigwo ndoro andu aitu matingihota wikate matingihota uthie na magirita utonde kuraura nikio ndiramenya kwina kiriro giki haya kwina riri kwina barabara rero ndero kwa basa rindu na thina no gwa barabara hena gathina ta barabara andu akundu gitwo Kamakia na Kiriti gitwo Kiriti kana Kiriti maraiga ni metereire uthiurore barabara yote ati hana tari mugunda ni terrible state one mundu gwitwo peaceful ru wandikaga atia marito manyu haria YouTube uria wandikaga sawa ni sawa na ni tukumirora ni nguya namba icio ciothe arajire tawo James Wambugu ni andika ritwa riake thutha mutheri ni nguya namba icio ciothe ni andu aya ni YouTube aya mandika YouTube andu atetu makiaria kaundu ni moy ni akora kuri kindu matangihurira ni guthikiriria ni thikagiriria na ngathie na ngarora na ngamatariria aikonika undu gakwa ni ngwika aikonika undu gatari gakwa tondu kuri barabara itangihutia ndirigwa ndakwira wega kuri barabara ndingihutia thingahorio curu kingongo tondu watho ndunjitikire tondu ni ngayanie riu ni thiaga ngamera ino barabara ni yakwa na ni tukumikira budget-ini kana ndina mbeca ni ngumithondeka ino ti yakwa please ino ari na MCA wanyu amuthondeke taru gutiri ndu mungeta guthondeka atiriri mundu gwitwo mweshimwe na giki kiuria ndirori arundite mu Kenya mukoro na project mukaga ndio guikara miaka 5 imo Mbunge mwaka wa mbere ri barabara icio ndu wikire rami ucio motrabu no ire mona cikirwo mahiga na mamemendwo wega biu mwaka wa kere ringi ukawite maramu offer yo tondu irathio ikiagiraga hindi iyo mbeca ciore kamweri wa gatatu tondu wakona mbeca ugakora ringi umenyete kuria mbeca ikumari uitirire rami wo handu hagwa kaga taru ndirerwa atire ni mwarimu Jagon no agirie ku oversight maramu ici ciekiragwo barabara tondu nyingi kwina barabara nyingi muno irakwo but the maram is of low quality
and the width of the road is narrowed by these people gakora nginya gabarabara nigacekaire ukira kagirire na mara mwiraito tu haria haroneka ni muingi kuko guti mundu no wagire oversight no gandaririe ke engineering tondu ona ni no ndikina kawĩ kanini ka waki wa barabara ndungika uguo atariria ati mwaka wenje mwaka ngĩita barabu mwaka gatatu itu rami kaingĩ ona tawira turekira rami tondu barabara ya rami no mwaka base is strengthenwo ukoraga ona mara marari kuo mamba kweherio ikenjwo ro ringi thindwa nona barabara igia koguo uguo process yo ndingĩthi uguo barabara nyingĩ citu iria cia rami wĩra wa turutaga muci ni guthinga marima iria cia maramu kira turutaga wĩra wa muingi turutaga ni gucokereria maramu macio tondu maramu ni muĩ ni mahiga rules na ni marikaga niki ni mai especially kura gwitu teto tondu mbura ni nyingi na iharuruka ni nyingi iria mbura ya neneha muno ni ukoraga barabara nyingi ni ithambagio in fact uria tureka barabara iria nyingi ciri tumiambato tau no njeri hora barabara ya gatura getagwo haria gatumbiro kina nyingi ru twanjitie gukoroga barabara yothe ina kamwambato tugathi tugetha mbeca tukamikoroga tukamitua ira twitaga concrete road ona tena yari tena barabara no yari haha bagathi tukamitua concrete road na ni tu section tuli kaingi tuina muno nigetha twike atia no process iyo rikoro muno tadu gukorwo na ndena milioni iria tuheagwo tondu kigina gitu ni milioni ta 40 mwaka nwe tamaki nwe gwaka kilomita 1 ya rami ni mbeca cigana bũrũri wa Kenya umuthi ni milioni 60 kuona itingia na kilomita uguo na ndingiaka kilomita 1 na ni wega tugataragĩria tondu wa kuheaga andu aitu horo wa ma mariciragia Mbunge na mbeca cia kumekirira rami ni kurega aregete ndingigwa ati ni rami ngwikira ndingikagirwo turuma 8 cia kilomita o mwaka uguo hari miaka 3 kana miaka 5 ndikorwo njakite kilomita 4 cia bara andu aitu mageko marite thino hana atia nikionaga Mbunge a focusaga kaingi na barabara cia maramu gucitua motorable kira twikaga ni guciongerera maramu kuhingura drainage gutema mitaro ya maĩ nigetha maĩ matige gukwama na ni turutite wira ucio no kona barabara nyingi ni irathiika tuthina twa twina tuo tuingi o uguo njugire ni tutumu tu ni twina thina natuo na tu governor na MCAs tuingi tukoragwo turi anda iria twitaga county roads tareke Julia tiriri tondu nikio ria ndona gikianjia kwiyumiria kakwe na haro gatagati ka inyua Mbunge na senator wa Nyuguto wa Matinga kaharika ni ndiro wa Nyeri ni kuna ndona ciurira njokira haha tutu fight na irio kaharia YouTube gona tahenaga ni ndiwe thina na wa Matinga tondu senator wa mbere akiri senator wa county yothe uguo ni senator wa Tetu ni senator wa Mukuroini ni senator wa Thaya na constituency ciothe uguo ni ndikana ni gukorwo kwina kuri na thina na muthuri ucio ona gutiri hatutina ati gutiri handu ndigwa tutonyanagira tondu wira wa Mbunge ni tofauti senator ndari mbia ona cia gwikwo na atia kana atia senator no kire kuraciria ndukanu akiurura ku mitaini uguo akiguragira na keshai gutiri senator ndari kindu uguo ndirona handu twiko twikuruhana na senator kuria Mbunge ni mukoragwo na power play na ti power play na ni mukoragwo na ira titaga gucindana na andu a Senate ni koragwo ho of course uko to kwinera tugita sibling rivalry ona ni ogwethaga ogwethaga tondu katiba itu yakirietire nyumba igire nyumba ya Senate na nyumba ya Mbunge nyumba ire mahinya maingĩ ni nyumba ya Mbunge no riu andu ingi beciragio ni junior house okay andu igera metaga upper house no arora kiwatho Senate ndiri mahinya maria maingĩ mahinya ma kugania magoti mahinya ma kugayania bia cia bũrũri mahinya ma guthondeka mawatho maria maingi ma bũrũri makoragwo makoragwo Mbunge ya gĩtaifa nio twitaga National Assembly no gwakirio na ugi uria wari kuo andu na mathondekire katiba na tutingicoka na thutha riu no makatumenya tugũikarania na nyumba ici igĩrĩ cia nyumba ici igĩrĩ cia Mbunge niguo haya he mundu ngiranjira atiriri healthcare kuria kwanyu mwena wa Tetu ri mathina maria maragia andu muno ri kuringana tutu fight ndona ni uhoro wa basari farafara kwanyoga gutire thina wa mai ni ndanona Ambunge ngimoka haha ri njiguaga mai ni mo magiaga andu kwanyoga gutikire thina wa mai reke jarie njoge na ihenya muno maundu matwotete gwika thiini wa Tetu na nyanji no horo wa mai nima Tetu Ngai ni aturathimite na ndingenda kuoya credit yo horo wa mai nie gwito mucie twagire mai ndikahika nini na matire mathira mai ma muberethi gutire mucie micii yothe hakuite Tetu ni ri mai ma kunywa
tigari mundu hi uremetwo ni kumagira na tikuga mekura ihu mari haria barabara-ini na twina mubango tha ici kuhitukira andu metagwo Tana Water wa ku improve system tondu system icio mwe ciakitwo ni thirikari tena miaka ya 80s 90s ni irathondekwo nigetha imodernize ihote gusavu andu atetu thina wa twina gwa mai ni mai ma kurima tondu tetu kuria gwitu ungimenya average land holding tetu ni less than an acre ikani uyu guo aya ndiciye mugunda minene ti eke mwe less na ndirakuhe official statistics ti maundu ma kugerania na kou uguo tumigunda tu tondu nini ri kamugunda kau no mukakahuhiririo nigetha ga support ng'ombe ga support irio cia kuria na ga support maundu maria mangi uguo nikio tukenda horo wake wa mai ma kurima kuria mwena wa nuthia wa magana na pati ya guthigaki kuntu tuhotete kurehe mai ma kurima ona utugani makoto mena tumathina twihono no turageria kumathondeka twina mubango ngore tungitindika thirikari ura tureta Teto West niga tutigirire kuria Dedan Kimathi na nuthia kuria gwitagwo Vigigi location na party cia Karundu kuria gutari na mai tutigona kuone kwagia ki mai ma kurima ucio niguo thina watu enaguo maundu megie thitima uguo nikona hiru inegene ria mai ndungiriona muno Teto especially ndona thitima farafara muno thitima na farafara thitima naguo riu nigetha ngwire ri thitima tutiraira muno Njoroge no ngwire mwaka wa 2024 ndirekerire andu thitima andu ndikurehera list haha umathome andu 1,000 ngiri imwe kaundu gatari gekwo Teto thiini wa mwaka umwe mwaka wa 2025-26 ni tukuongerera andu angi 1,250 gatura getagwo Mirico gaturaga Kenduma ni twina project irathi na mbere tha ici kumekirira transformer twina transformer turetha ituraitagwo Mikoi ituraitagwo Kia Mathambo ituraitagwo Kina na ituraitagwo Gura wa Gacatha ni tumapite kuria guothe kurendekana thitima wendi wakwa nita wa ndeto ni ati no nyende miaka eno 5 ngai angideithia tutigirire Teto ni twakinyia thitima gicunjio kia 57 kamweke mirongo kenda na mugwanja turi kindu 85-86%. Yeah. Tugenda tukinye kindu 95-97%. Tutigie andu aria ritupio itondu kuria andu makoro rigi kuria kenda nao no turamahangira twina mubango wa FDB turarutithania wera na State Department ya Energy naguo ni uguteithia andu angita 600 uguo twina mibango mingi tugeretie gucemanithia ya gutigirira twagia ki ni twagia thitima no nigetha njarie maundu maria mangitwikite ri njitikiria hutie githomo tondu ngia kuhutia githomo Teto andu atetu manjithaga wande twa githomo tondu ni ona matana thura maira madoka ha garunga ni urikanira wanjitha ona itana thurwo ndarikanda gutagotari muthure maundu maria twika ma githomo basari ya Teto itana tonya yaheanagwo na njira ya ngungo fomu ni kwendia ciendagio andu ni kwiromeragwo waheo ni ukungaira tugiuka tukirehe basari ya waragania mwaka urathirire turaheire kana mwaka uturi turaheire ciana 12,000 12,000 students turagania makiria ma milioni 60 kaundu gatari koneka gitonya kwaheagwo ciana 4,000 tuhuthagira milioni 20 basari ndimitwarite maita matatu uhoro waki wa macukuru ni turinovetete cukuru fully cukuru 5 na mwaka uyu ni tukurinovate ingi 9 ndirauga fully guthondeka kuma kirathi kia 1 kinya kirathi kia 9 thukuru ekahana academy thukuru mwe ndigikuonia bica haha Njoroge ona uge ni thukuru cia Nairobi kana ni academy maundu megie junior secondary school iria thirikari yaugire junior secondary school igutwarwo thiini wa iguikara thiini wa primary school nie ndietereire ati urandu marauga ati tusaire thirikari yake malabu ngiaji horo wa gwaka malabu na irathi cia junior secondary ni wega ngwire Teto thiini wa Kenya ni wetongoretie hari waki wa irathi cia junior secondary na laboratory twakite hari thukuru citu 45 thukuru 36 ciina labu iri na indo laboratory primary school iri na indo na nogo invite you visit na thukuru icio ingi ta 8-9 itigaire nyingi ciri mubango-ini wa December ciana citu 12,000 iria iri primary school o muthenya iriaga irio hiu mucere na mboco na mboga na riria kwagira tugaikia kanyama na aciari itu marehaga ciringi o 20 tu mubango twitaga chakula moto moto okay TVET itu ya kuria kagwa thingitonya yari na ciana 200 tugikanya mwire ta careers and TVET open nemwe ni ndirikanaga no wajitire haha turi na igongona inene muno na tugika igongona thaici nao TVET twina ciana 1,500 tumihete bathi tukamihe computer igana rimwe na turongerera irathi okay kuria gwitagwo wa magana ni ndiraka center nene muno tureta youth empowerment center igukorwo na library igukorwo na recording studio igukorwo na ajira center igukorwo na haria andu mangiuka
itago incubation hub iko na incubation hub na ni wega njuge tirugano turaria iri ngoroba ya mbere ni higo tureka shata uguo tetu ni turutite mawira maingi mostly tukihuthira kigena giki gitu gitagwo ya CDF na nikio njoroge itana rikia ri ni ngwenda kuria andu ari othe marahura CDF matongoretio ni Raila wa Odinga please ni njui no tuko twina bara kana twito kura governor ni mamuiguithitie uria mangihuthira mbeca ici wega no ungithie thiini wa constituency ta itu tagwa kwa tetu ugikona muradi wa county ni uguikara muradi wa CDF wihuguraga uguo ukona muradi wa CDF ukihugura mwena ungi ukona muradi wa CDF kigina giki kia nino ti Ambunge makahera niguo ni raia hekire kwenda gukuria tondu he mundu hahora ura ndirona tarakarite muno ni undu waku guka studio iri araiga atirire ati nguri uhoro wa Muhoya Dam na Gura Dams isikinyete ha thirikari no ya William Ruto muririkanaga yoka ni yaugire ni irenda gwaka damu igana rimwe nitiguo na demu icio igana rimwe ri iria ciakagwo nigetha ihote gusolve maundu ma mai na ciakagwo na njira twitaga ya PPP na horo ucio ndubwendeta wa ndiucia ni wa igua thuko ici party ya damu icio ari damu yetagwo Muhoya Dam na Gura Dam ucio ari mubango wa thirikari riu mundu ucio na ndakarira amenye riu thirikari no ni murakimenya ura guthiete tiwe mahitia tiwe wagirira kwa blame ni tinjai gukua blame in fact mundu ucio adinge muri ucio rarakara ri ni atuthure na thirikari no njeru turageria guthondeka yaramenya ti muritu ni njuni aramenya ndirauga atuthure na thirikari no njeru turahota guthondeka nigetha maundu maitu ma demu citu cia kuria kirima-ini tuhote kumahingia thengiu muno na thengiu muno ndawutikira kana na I love your temperament ni ti andinge moragio ciuria icio difficult magacokia mena kindu gitagwo calm ukorwo me collected ringi mundu no aigwe tonge hiukirwo na to studio njoroge ngwire andu akwa tetu ni moyo ona ndi guthii kuria twaranagiria uguo tutaguca ona iria maguthuka ndimeraga aca ni ndi ndungata yanyu ni ndingimucokeria na kiguthuko na andu acio mathuri tondu wa kumenyihiria na kumatungatira no guo no gutuguthie no na 2027 karugendo no gaka tuguthie karugendo ga kwinyihia karugendo ga kuhingia iriko tuthii twanete uguo tutigirete tuitu ni ekatia ni okira wacoka kuria kwa nyure ungeithanirie hari itura ria Kangaita na makiria kwa njamba hau handu etagwo Muthingari he njamba etagwo Muteru na maitu ni akugwetaga muno maitu njeri ari ku Kangaita ni akugwetaga muno ni shambiki wa Inoro ndiramenya thaa ici ari mitambo-ini ndirigana na ndimugeithie thengiu muno timana mundu gwitwo Jeffrey Wandeto ni Mbunge wa guthurwo kuria county-ini ya Nyeri gicigo kia Mbunge gia Tetu tukoragia maundu megie uhoro wa mwerekera wa uteti guku bururi-ini na ngagikena ni undu woguo watwarana nani riu kuma thaa ici gukorwo ndugamirirwo ni Cabinet of Malscoop Ventures Limited ukora riu memerekia murihire kaidi-ini ka ndeka 30 thengiu muno ni gutwarana nani good morning. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.